mengi especially kwenye mitaa ni estate. Yes. Tena estate ile mutura ni buraugaga muno mutura na mundu strategic wa mutura ni na utonya yethe-ini muno wenda ukari handu hena traffic ya andu yetha ukari na andu to the most mundu mo matatu ni akoe muno Yes. Agacoka ageka iruga ingigakinya nyumba Yes. iti kuruga kana no arathio kuruga akona ingiamba gutheka mutura ri ni yako ni sustain na kahe patience ya gweterera kurugwo ya gweterera nyeni irigoe na ngima ithirane tondu kwa rĩu uthi ukerithie nyeni hama maboga uthigirwo waru okorwo wi bacara utinangerio kila kitu yes ukauga igetinangagio ri uthi haria ha mundu wake wa mutura a muteni yes no rĩu mutura ri wiroko kunekitwo ni enterprise eho they have a gigantic rugio rugio rwarie we rugio commercial rotare domestic gutire ona rutingeiganira kindu nyumba utie kindu nyumba kingiro hunia mwaki no gangu yes rugio rwiho rwarie we I think it is custom made gwĩciria rwendagio na order tondũ no rũcurĩtio kũndũ na njua kadi yes tondũ rũkorwo rũiganaine na njiko ĩrĩa ĩkĩ njiko ĩraruga yes rũgio rũu ndũkarũhũthie tondũ nĩ rũhũnagia burati ta inyanya estate-inĩ yes na nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũtaikaraga ndiraria ũhoro wa Kilimani please hapana ndirĩ na kũu ndirĩ Lang'ata hapana ndirĩ Mountain View we Mountain View rĩ ũkakangemi kidogo nĩaria rĩu estate ici ciĩ Thika Road-inĩ Simamani Kasarani Mweki Babadogo yes 44 yes 44 Kahawa West Dadora Kayore Moremu Saika yes wapi kwingine tiko Moroko Kayore yes Otawala pipeline Mehang'o Gitengera Murorongo ina estate nacio iconaga wĩingĩ wa andũ iko irumĩte andũ na pipeline heavy population rũgio rũu nĩ rũkorwo rwĩ livelihood ya andũ aingĩ mũno especially rũkorwo nĩ ũkwambata ngoroba ithano rĩ no mwaka ũhĩtũkie rũgio-inĩ rũrĩkũ no nginya ũgerere rũgio-inĩ na rũgio rũu rĩ nyama iria ikoragwo hau rĩ you need to have studied anatomy kumenya nĩ part ĩrĩkũ ya ng'ombe tondu wonaga maguta hau no gũtherũka na mũhũyũ ũkona mwena ũyũ nĩ mĩtwe ya ngũkũ na micerini nĩ magũrũ taĩri cia ngũkũ haha hangĩ hena kamũgĩo mũgarũro wei kawariũngũ kani rĩu we no kuorota ukauga tatai ini nini ona ndatinda akirora akura iyo ni wei ndatinda ndari manyuo acha we ni witikio uguo it is his word against his word nikatie hiyo ebukata hiyo na slap alafu there is a signature kiwaru getunguma waru na riba nyama irutaga ku I think mathiaga thoko ikonia ria iguru tondu ha iguru hakorwo ndungu ri makenyorwo top player na siko ciganaine ona iko mathematician kana accountant nduhotaga kumenya nĩ ĩrĩkũ nene ũgĩcagũra ukamũrĩka waru ona agĩcigarũra ũguo na gakĩrĩa kamuti ugu akagarura kuga nipe hiyo bado nigani meifa labda hizi tatu hapa hizi nne ziko na wenyewe ndio borota na magathi shughulike matiga maigithia reserve na atiruga magahiki no agare imoda aria imoda aria rĩu me mũgambo wa wakardinali
we imona isienda akumenya oya Jose nijenge kile kiviazi au nichagulie kiviazi kinaweza sio toto viazi ulikomeleta jana tunatoshana golf. Hiyo murumia mwira nini mokami unakuja hapa kusumbua na wanaume. Usiniletee ufala wewe, pesa yangu ndio imediweka hapa, busonga huko. Kalia ufala. Hebu nijenge fit, nataka kuanza jaba yangu fresh. Na ikiaria matari imondari. Yes. Hau ni mafatara gukorota marieri. Yes. Makomaniria. Makomaniria. Na makoherwo na kanairo ni mathi makuwe no kiwaru ki undu menyaga ni kinene ginya kia huranio maita mana kiutha go surgery kia guthwo mutharaba kamanya ni kinene gikara kirio kacubari iguru na tomato riu waigu andu othe hau no ya kihuaga Weke gikae hana ni gitungu. Waro. Ukona ngoro. Ukona hiyo ngoro. Kagoro kamebaki kamoja. Kaje nusu. Hau wena maku matano ni mathiraga. Na tumenya ane kiwaria. Tondu karia wamba gutiririo ka mbere ri. Yes. No igua aji ya gucokerithia. Yes. Rugio ru ndio rufatio ruhuthirwo ni commission ino ya cohesion. So it brings people together. Rugio bringing people together. Yes. It's a massive rugio. Wona rugio ba foto. Aiwa oya. Jenge Michelin tatu hapo na mdihe. Mdihe ni head ya guku. Jenge mdihe tatu. Ndio basara ina nyore ya nyeni na nyanya igire na dania na gakuota akona patience ya gweterera ici hihi ukinya nyumba gweterera cingikaya. Yes. Abe yake ndio head start akoro makinya meri mbere yake ya ngaragu hutha kiwaru kiu no ko wakirio kona na kuringana na research ma estate ni. Yes. Rugio ini traffic erituhaga between 7:30 yes and 8:30 p.m. You see the cover of darkness is good. Ndio na ndukone rukungu. And according to my research, waru icio ogeria igire mathabu macapa ni warekania ki no warekania namo appetite yaku ni oro kiwa abate stairs. No, it's massive. Ne moki moya ora high end restaurants on average ukona waru imwe nene. Riu uko wala ta mundu wali atumiki motu ucoke omakie na wei tumara twihagarura oguo no coke uthugune maguru meri maguku bas ya uko sawa. No ga toothpick ya gwikaga ona toothpick ndaigaga hau aruta mondo wa gwikira cha koya kamwe na tiko safi ati ni ucune ciara na hatikaragwo thi. No actually kama hiyo itoke wapi ona ni weka oya umemaliza jipe shughuli hapa si baradha hizi ile baradha ya kameme jipe shughuli na hau siganagira hau ni kwehanire tamashaku ni dovetail joint wona wandu maina meire hau ona andu aria matoe horo ucio taru estate toga muragia what's going on over there. Those ones are having they are having appetizer. It's bites before meals. It's interesting. I really love the lifestyle. That one is called Rugio. Like 49.